Nĩ thikũ nini tu thutha wa thukuru gũcokereria mathomo mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku, na rĩu wagagu mũnene ũkĩonekana gwĩthegea thutha wa thukuru igĩrĩ gwathwo ihingwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Tuko na shule mbili ambazo ni kweli tumepata mambo ya maambukizi. Hiyo ni Tononoka, shule ya Tononoka na shule ya Star of the Sea High School. Kumekuwa na cases ya positive ya corona. Andũ 15 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte homa ya COVID-19, na kũrĩa thukuru wa sekondarĩ wa Tononoka nĩguo wandĩkithĩtie namba nene ya andũ 11 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ. Gũkũ nakuo thukuru wa sekondarĩ wa Star of the Sea ũkĩandĩkithia andũ ana, arĩa nĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũcio na arutani angĩ atatũ arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ. Na ile ripoti ambayo tuko naye kupitia kwa wale wataalamu wetu wa kiafya ni kwamba saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, County Commissioner wa kaunti ya Mombatha Gilbert Kitio nĩ augĩte thukuru icio cierĩ cikũhingwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Kitio nĩ athingatĩte kuga arutani aya mambĩrĩirie kuonania ndariri cia mũrimũ ũyũ, kũrĩa moire ikinya rĩa gũthiĩ gũthimwo thibitarĩ-inĩ na maumĩrĩra makonania nĩ agũmĩre nĩ mũrimũ wa COVID-19. Gũkĩhana ũguo, gũtirĩ kũramenyeka kana kwĩna mũrutwo o wothe ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ thukuru-inĩ icio cierĩ. Mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa thukuru ici cierĩ nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Bado serikali haijaweza kujizatiti kuweza kupigana na hili janga iwapo mambo ya kusoma yanaendelea. So tunachotaka ni kwamba shule zote zifungwe with immediate effect. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu mũingĩ kuma kũrĩ aciari guothe bũrũri-inĩ na ndereti ya kana thukuru nĩ ibatiĩ kwamba kũhingwo rĩngĩ rĩrĩ ithabu rĩa arwaru rĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ.